Nigatho mwiroreri ni kuyonera video shito. Senator Karen Nyamû uria ni baby mama wa Samidoh ni atigite andu mamakite na angi matukanirwo thutha wake gwika giko kiria kironania ta ari ina competition na good wife wa Samidoh na andu makagwa gwake na njira nene na mawoni ngurani ngurani. Thutha wa idede rito na Samidoh gukorwo na birthday party ya kana kao karia getagwo ni mumuchoki karia karakorirwo gagikinyia mwaka umwe idede rito ni arakorirwo agikira mbica ciake na family yake harĩa kũrakorirwo na video thaka mũno ĩra trend nenda-inĩ ya idede rito na Samidoh make dance hamwe wega na kuoneka ni mendanĩte. Hau niho Karen Nyamû onekete ta aiguĩte kĩwaru thutha wa kuona Samidoh make dance na mũtumia wake na gũcoka kuona ide ekĩrĩte mbica thaka mũno cia family yake. Hau niho ahanyũkĩte ta nyagahĩre agathiĩ nenda-inĩ ciake ciokinyanĩria na kuga atĩ nĩ due to public demand harĩa ekĩrĩte mbica cia birthday ya kana gake karĩa getagwo o wairimu marĩ na Samidoh na twana twake na agacoka akawish kana ka idede rito a happy birthday. Na andũ nĩ marigĩtwo nĩ ũhoro wa Karen na ndeto ĩno gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria andũ makĩria ma 11,000 arĩa makoretwo makĩitũrũrĩra gwa Karen na gũkorwo makĩruta mawoni mao. Ndeto ĩno no ĩkoretwo ĩgĩcĩo maita makĩria ma 143 na ndeto ĩrĩa ĩronania that this has hit internet by storm. Andũ magĩcirĩria ũhoro ũyũ, Simon Muthiora nĩ okĩte hau na kwĩra Karen Nyamû atĩ Nyamû ĩno wĩ mũcogo thima. Na mũndũ ũngĩ nĩ okĩte na kuga atĩ stay toxic if you want to survive in this country. Ũyũ nake akĩruta mawoni make nĩ augĩte atĩ but did you have to do this? Surely these are two different girls but same dad. This woman hata kama, you have a major problem. Na mũndũ ũngĩ akauga atĩ I thought her birthday was last month. Maturity is expensive. Na andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni mao. Na o hau gatagatĩ-inĩ kau, nĩ kũrĩ andũ makenete na kuona Karen ekĩte ũndũ mwega. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ kwĩyonera video ĩno.